Gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩahĩmbĩirie mĩario ya Seneta Muthama ũrĩa ugĩte atĩ nĩeharĩirie kũrutithania wĩra nake itĩna rĩa mũico. Hapo jana mheshimiwa aliyekuwa seneta wa Machakos Johnston Muthama alitangaza akasema yuko tayari kufanya kazi na mimi ikiwa tutajali maslahi ya wananchi kama vile tumekuwa tukijali maslahi ya wananchi na kuendelea mbele. Nataka kumpongeza na kusema asante sana kwa kusema ya kwamba utatuunga mkono katika jitihada zetu za kuwahudumia wananchi. Namwambia asante na ni karibu. Mimi sina shida kufanya kazi na kiongozi yoyote. Rĩ itĩna rĩake rĩa mbere wabici-inĩ, Gavana Mutua nĩacemanirie na ũritũ mũingĩ kuma kũrĩ Seneta Muthama kũingĩrĩrwo nĩ igoti na mĩrũrũngano ya kũhingithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari yake ya kaunti ya Machakos yambĩkĩte. Akĩarĩria gĩkundi kĩa andũ, Seneta Muthama nĩaugĩte atĩ nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na Gavana Alfred Mutua gũgĩkorwo nĩekũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Muthama nĩorĩtie atongoria athure kwaria na gavana nĩguo gũtigĩrĩra ahũri biacara nini marĩrĩhaga ciringi 200 mbia cia igoti o mwaka na atwarithia bodaboda ciringi 500 o mwaka. Muthama nĩongereire atĩ gavana etĩkĩra kũgũithia marĩhi ma igoti nĩmegũkorwo makĩrutithania wĩra o wega, no arega nĩmegũkorwo makĩrũgama na igoti-inĩ itĩna rĩake rĩothe eta seneta wa kaunti ya Machakos. Akĩarĩria andĩki a mohoro, Gavana Mutua nĩaugĩte atĩ nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe athure na andũ othe a Machakos. Mutua nĩaugĩte atĩ nĩanyitĩte mbaru matua ma Seneta Muthama ma kũrũmbũiya andũ arĩa matarĩ na ũhoti na kũnina marĩhi ma igoti kũrĩ ahũri biacara anini o ta ũrĩa akoretwo agĩka. Muthama analilia wale watu wa mapato ya chini, akuje tuongee, tushirikiane. Mimi nimesema nimeondoa taxes ndio tuweze kusaidia akina mama wa chini. Kwa hivyo nampongeza ya kwamba yeye hata yeye anafikiria vile sisi tunafikiria, tuweze kuendeleza hali yetu ya maisha. Mutua nĩaugĩte atĩ oĩ Muthama ta mũtongoria njamba na wĩna ũgĩ na ũmenyo, na koguo nĩegũkorwo akĩmwĩta wabici-inĩ nĩguo makorwo makĩaranĩria na gũbanga ũrĩa mekũhe mbeũ njĩthĩ mawĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Nataka kumwalika tuje tunywe chai pamoja, tuongee naye kwa heshima na tuweze kujadiliana vile sisi kama viongozi tunaweza kuwasaidia wananchi. Mimi najua kwamba siwezi kuwa nafahamu kila kitu. I cannot know everything. Kwa hivyo mawaidha kutoka kwa viongozi wengine kama Muthama na wengine nakaribisha. Oho Mutua nĩorĩtie gavana wa Kitui Charity Ngilu na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kũrutithania wĩra nĩguo makorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari othe a ikamba-inĩ, kuona mabata ma kaunti ici ciothe ithatũ nĩ mahuanaine. Na mimi naomba viongozi wote tufanye kazi pamoja nao. Viongozi wengine kutoka upande wa Kitui kwa mfano, Mheshimiwa Charity Ngilu, wabunge walioteuliwa, Mheshimiwa aliyekuwa senator, Mheshimiwa Musila na viongozi wengine Nenze na wengine, niko tayari pia tufanye kazi pamoja kuendeleza hali ya maisha ya watu wetu. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, njĩtĩkaga Wanjirũ wa Gũcoo.